Nguo arahũra. Ĩĩ, Ĩĩ. acoke acibange. Koguo au wa mũtumia waku atindagwo mũciĩ kana nĩ hĩndĩ umĩra? Ti mũkenu. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tikĩ arakĩhũra nguo nĩgetha acikue itheru. O athiĩ. Enda gũcoka kwao. Kawe ũgũkorwo wĩ mũkenu ĩ. Aya. Ndeciria nĩ kũndarora ndara. Ĩĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ Ũrĩa- mũkenu mũno. Gwĩkenio nĩ kĩ? Ũgũkorwo wĩ mũndũ nĩwaigua maguta ũrĩa mahaicĩte? Ĩĩ. Ĩĩ. Mairio. Ĩĩ, maguta ma kũruga na ngaci. Ĩĩ. Niĩ reke ngwĩre ũgũkorwo wĩ mũkenu. Ah, ngota. Arĩ korwo nĩ nyina wa mbũrũ. Ĩĩ. Indo ihaicĩte. Indo ihaicĩte. Rĩu ũmenye athiĩ kũrenga indo na gatagatĩ. Atĩ akũrenga indo na gatagatĩ atakĩrĩ kĩndũ ũrarenga. Akĩrĩ ciothe kweheria. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu woka rĩ, rĩrĩa woka rĩ, na githĩ ndwarĩa mũciĩ. Na ndacoka ningĩ ndagũkora harĩa rũgongo ũkĩnyua cai na thambutha. Cai na thambutha ũkĩrĩ mũiganu, mũciĩ ndweherio ũrakĩruga kĩ? Na rĩu kwanja ũmenye magũthi mũrigo ũcio wothe rĩu wanengera ithe. Ĩni. Maguta me igũrũ. Ĩ maguta me na thitima. Na ngaci. Ĩĩ. Ĩ na nĩma tondũ kwĩna indo rĩ, na wandeithia tondũ warĩ. Rĩu we waguo kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mũrathime ndangĩrumĩka. Wagũkorwo ũkĩina. Mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka. Nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ũgĩkĩrĩkĩra, ĩ auga nĩ gũthiĩ arathiĩ. Hau nĩ hega. Hau nĩ hega mũthuri, hau rĩ. Hau nĩ hega acoke kwao. Ĩĩ. Ehe gwĩ ithe. Ĩĩ nĩguo auga. Ehe. Ĩĩ tondũ nĩ arakario nĩ niĩ. Nĩ arakario nĩwe. Tondũ ũrĩa mũrabangĩte rĩu nawe nĩ warega. Nĩwe wabangũrania. Abangũrania. Rĩu arakara. Ĩĩ. Auga nĩ gũthiĩ arathiĩ. Ehe. Ndamũthaitha. Mwĩre akue nginya mũtũngi wa ngaci. Makaribirĩre mbere maigua ũrĩa haroka. Akue nginya nĩ athiĩ naguo. Aribirĩre mbere aigua ũrĩa haroka. Rĩu we, rĩu we ũguo kũina rwĩmbo rũu ndakwĩra. Mũndũ mũrume, mũndũ mũrathime. Nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka. Tondũ mũtumia ũroha mĩrigo kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ, gĩtiribũ-inĩ ta gĩkĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũrathime. Mũthuri wake nĩ mũrathime. Hihi tondũ maũndũ maingĩ nĩ mũndũ nĩ oranwo namo. Na ndikuonete ũhoro ũcio. Na ngũigua ndakua ngoro rĩmwe. Ũrakĩragwo ngoro nĩkĩ? Ngũkĩonete. Atĩrĩrĩ, rĩu hau akĩrĩ handũ ha gũcangiria. Ona korwo nĩ ta niĩ we rĩu ona ta ũmũthĩ ingĩakĩra na rĩu kũrĩa 17. Atirĩ na maũndũ maingĩ niĩ. Ona ingĩagĩka Thanksgiving we. Agĩrĩire tondũ rĩu rĩ, maica harĩa makinyĩte mũthuri rĩ, matirenda itherũ. Hayataki mchezo na ngũtuĩka atĩ atĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake by the way ona ndakĩrĩ kĩndũ araikĩrĩria. Ĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wa gwĩtindaga o mũciĩ. Maica nĩ na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marĩ arakaru. Ũkona mũndũ by the way ona wamũgeithia nĩ aragereka kũgeithĩka. Nĩ tondũ wa rĩrĩ wa maũndũ marĩa me mbere yake. Gũtirĩ ciringi ĩraigana rĩu tondũ itiraigana mabataro nĩ irarega. Ĩ, na maũndũ nĩ maingĩhire. Na ũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa thĩ ĩno to wa kũrĩa na kũnyua. Wanyita na kwĩhumba. Nĩ twĩciragia ũhoro wa rũciũ, ũgeciria ũhoro wa biacara ũngĩambĩrĩria, ũgeciria ũhoro wa investment. Rĩu maũndũ maya mothe mahandĩte ta morĩte. Ona maũndũ marĩa twambĩrĩirie ma investment marakĩrema. Ĩ, ũgakora nĩ marũgamire gũtirĩ Rĩu ũgakora nĩ investment. marũgamĩte Ĩ. nĩ marũgamĩte tondũ rĩu rĩ waneana 2000 rĩ citonye thĩinĩ wa supermarket rĩ mũndũ arauma na indo anyitĩte na guoko na ndũrekĩrwo kanyamũ karĩa gakĩrĩa Karatathi Ĩ, karĩa gekĩrwo kamũhuko Ĩ. ndũrekĩrĩrwo by the way Ona nĩ indo ũgĩkĩra mũhuko. Tondũ ta rĩu ũngĩgĩtuĩka atĩ wĩna mwana mũnini rĩ na akorwo nĩ arenda nyamũ iria ciĩtagwo diaper rĩ nĩ arabatara rĩ diaper anga ciĩ 1000 na kũu igũrũ nĩ tiguo Ĩĩ, ũcoke o ũkorwo nene. nĩ gũtũmĩtwo koko nĩgetha mũtumia waku aikũrũkie iria Ĩ, riume wega. ĩni iciagĩkinya icio akĩrĩ 2000 indo icio cierĩ koguo rĩu angĩcoka kwa ithe rĩ Nĩ ngwambia gũcĩbu. Angĩcoka kwa ithe rĩ nĩ hega. Rĩu nyambie gũcĩbu wega rĩu. Ngauga ũmũthĩ nĩ tũngĩatũmĩra 2000. Nĩkĩ ũrauga ta rĩu let me tell you one thing. Mĩciĩ mĩingĩ by the way ĩ handũ-inĩ horu tondũ wa maica na kĩndũ kĩretwo cost of living. It's gone up very high. Ĩ, maica nĩ mambatĩrĩte mũno mũno Wanyita? mũno. Ĩ. Na rĩu ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo spending power tondũ ona mbia cia gũspend gũti Gũtirĩ. gũtirĩ kĩndũ indo iria tũgũraga nginya impulsively ũgatuĩka atĩ wacemania na kĩndũ wona wona nĩ kĩega ũkagũra mũndũ aramba gwĩciria maita matatũ. Ĩ, ũtanagũra? Ti areheragwo kerĩ. Ĩ. Ũreciria kerĩ na hagatatũ nĩgetha rĩrĩ kerĩ gatigakorwo nĩ karakũhĩngĩca. Ĩ, gagatatũ rĩu gakorwo wĩ cua. Ũgeciria rĩa mbere, rĩa kerĩ, na ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ, reke ndĩcirie rĩngĩ rĩa gatatũ, matigakorwo maya merĩ nĩ mahĩngĩca. There's no spending power, my friend. Very true. Gũtirĩ. Rĩu koguo rĩu akorwo nyina wa ciana ciaku arakwĩra arenda gũthiĩ rĩ, mwandĩkĩre message haha oro rĩu. Ĩĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũmwĩre nĩ wamuohora. Na athiĩ na thayũ. No mwĩre makue mũtũngi wa ngasi. Matigatige ũcio. Matigatige mũtũngi. Matigatige maigua ũrĩa ngasi ĩroka. Mathiĩ makaihũrĩrie, mathiĩ makaihũrĩrie mbere. Mathiĩ makaihũrĩrie mbere. Kũrĩa wĩna raithi wĩ 28. Wa 13. Na nĩ kũribĩũ. Kũrĩa wĩna raithi. Na wathaka wĩkĩrĩrwo nginya ngasi ĩtarĩ njihũru. Na wathaka kũu gatagatĩ-inĩ na mũndũ no agwĩkĩrĩrwo na ngasi ĩtangĩakana. Atukanie nayo yakanaga. Ti kwega. Ti kwega. Ĩĩ, ũguo nĩ kwega, nĩ kũũru kwĩ mbere. Niĩ korwo nĩ nyina wa mũrũ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ nguo aroha rĩ, acoke kwao rĩ, ĩ acoke kwao. Na igaima haha athiĩte kanitha. Gũcokeria Ngai ngatho. Thanksgiving. Ĩni Thanksgiving. Andũ makorage kũu ũinĩte kũina. Gũtarĩ kũũru. Ĩni rũrĩa rwa mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Nyako. Ũkũraha Ngai biũ. Ũmumarie na ibũyũ empty. No ire rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo miracle worker. Ah, Jehovah, you are miracle worker. We maker. Thaa ici. Thaa ici, thaa ici rĩ. Thaa ici, thaa ici ti kwega. Ndakwĩra andũ maranugunĩra, ndĩraigĩrĩte supermarket ĩmwe na ngaigua andũ makĩnuguna. Ũraigua andũ makĩnuguna. Tondũ rĩu rĩ, tondũ waneana mbia iria uma nacio, nwanyita, ciarega kũigana, rĩu no waruta kandi, ũraruta kandi ũkĩnegenaga. Tondũ weka mathabu ona hatirĩ kĩndũ ũngĩcokia hau. Ciothe nĩ cia bata. Ciothe nĩ irendekana na hatirĩ mũgate. Tondũ mũgate nĩ luxury. Hatirĩ mũgate. Mũgate nĩ luxury. Na nĩ wamenya andũ tũraingĩra kũu tũkoya nginya chocolate. Ta thiĩ worie rĩu andũ a supermarket ũmorie kana chocolate nĩ irathiĩ. Ĩyo nĩ luxury. Na Durex. Icio nĩ indo itarathiĩ rĩu. Not moving. Life has become very hard. Life has become extremely hard. Wĩ handũ cigagwo. Arĩkorwo cigĩtwo. Itirathiĩ rĩu. Ona korwo nĩ kanyeki harĩ rĩ, kau gatingĩrĩ garakinywo nĩ mũndũ. Kwĩra atĩrĩrĩ. Kwĩ indo itarahutĩka rĩu. Atĩ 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 cio nĩ ciĩna goro. Haha cio ciambatĩrĩte. Cio cikarĩte o ũguo. O ũguo ciarĩ. No itire ihinda rĩrĩ citirabatarania. No kwĩna ingĩ rĩu kũu thĩiniĩ igĩte goro takĩ. Iratũma ici. Ciage gũthiĩ. Mũndũ ũracihutia. We nĩ kũũru. Gũthũkĩte. Gũthũkĩte. Ũrakora mũndũ ta rĩu mũrata wakwa aranjĩra aranjĩra atĩrĩrĩ. Mũcara wake rĩ, waingĩrire mweri igĩrĩ. Mweri Mweri igĩrĩ. igĩrĩ, Ĩĩ. Na nĩ mũndũ heagwo ngiri igana rĩa kĩndũ. Ĩĩ. No aranjĩra mweri inya hatiarĩ. Hatiarĩ. Nĩ ũndũ wa Ngiri igana. mathirĩ, ĩĩ, nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa akoretwo namo. Ĩĩ, marĩa ũroete, wetereire mweri igĩrĩ. Wetereire mweri igĩrĩ. Thikũ ici, thikũ ici mũndũ arerwo nĩ mũndũ wakira mũndũ watũmĩrwo list ya indo ũgatharia. Ũgatharia message ĩyo. Halafu? Ũkainũka ũtarĩ. Ĩni. Ĩĩ, worio indo ciha. Ũkoria indo irĩkũ? Ĩĩ, iria ngũtũmĩire message. Message ĩrĩkũ? Ĩĩ, ĩrĩa ngũtũmĩire WhatsApp. Niĩ ndionete message niĩ. Ndũrore ĩno thimũ. Ĩni, ndũke ũnjĩre thaa message ya mũico twaririe nawe thaa thita na nuthu ĩheo ĩngĩ ũranjĩra ya indo. Na niĩ yakwa ĩkĩrĩ ho yakĩonania nĩ ngũtũmĩire. We nĩ thimũ yaku ĩna mũtwe ũtarĩ mwega. Niĩ mwana wakwa thimũ yakwa ĩna mũtwe mwega. Ĩrĩa nĩ gũtharia ũtharirie. Tondũ we ũcirorire ũguo. Na mwena ũrĩa nĩ ĩroneka. Ndonire Ĩna blue tick. Igĩrĩ ũguo nĩ wonire. Ĩĩ. No ũkĩra mũtumia ũcio ĩĩ. Ĩ ndiũĩ kũrĩa ũtũmire. Menya ũtũmire message yoku. Na nũ ũthomire. No anga WhatsApp ĩragũrũka. Ĩĩ tondũ niĩ ndithomete niĩ ndionete kĩndũ ta kĩu. Inũka ũguo ũrũgamĩte mũng'ang'a. Na hĩndĩ ĩyo rĩ mekwenda macani na iria. No weka mathabu macio wona atĩrĩrĩ indo icio ciothe maretia rĩ iroka ngiri inya na kĩndũ. Na ndũrĩ. Na ndũrĩ. Na ndũrenda kũinũka uga ndũrĩ. Ĩĩ. Watharia message. Kwanja ĩkorwo andĩkĩte ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa. Ya kawaida ĩno Ya message. kawaida, message ya kawaida. Ayo mwĩraga haha mwana wakwa ndĩnoka katweterere no korwo nĩ gũka hĩndĩ ĩyo wĩ mũciĩ wĩ nyũmba ĩndĩ Na woka inya. Ũthũkĩte mũno mũthuri, ũthũkĩte mũno rĩu. Mũndũ aretha njĩra ciothe cia survival. Nĩ kũru mũno. Rĩu, ũrĩa arĩa maica matũkinyĩtie rĩ, matirenda itherũ. Hayataki maceco. Survival for the fittest. Survival for the fittest. Rĩu koguo we reke tũkiuge gatagatĩ ka andũ arĩa arathime mweri ũyũ rĩ, nĩ mweri wa ĩtatũ. Ĩĩ, twĩ March. Ĩ, we no aingĩra hau kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa arathime atumia ao marora. Asante sana.